Mukiro-ini wa stage ya bathi ya GPO kiria andu aingi monaga ni ithiga ria kithiururi matekumenya uria mucongo uyu ugite. Ithiga-ini riri riria riathundurirwo ni mutaaramu wa maundu megie barabara woikaine ta Galton gutwikaga nikio kiambiriria kia Nairobi na ng'endo ciothe cia miena itiganite kuma guku bururi-ini na thi yothe uraibu wakuo wathimeirwo kuma ithiga-ini riri. Kuma ha Nairobi ri guthie city iria ciandikitwo hau ri no this straight utakuhura kona wakorwo ni Rome wakorwo ni Stockholm wakorwo ni any city in the world ni akirite hau ukiuma hau this straight utakuhura kona ginya that city. Na wengi wajuangi hapa ndio Nairobi imeanzia. Wengi wanajuanga Nairobi imeanzia Ambassador ama Kencom, hapo ndio wengi wanajua Nairobi imeanzia hapo, lakini hapa ni 0% ya Nairobi. Makinya manini tu kuma ithiga-ini ria Galton Fenzi. Uyu naguo ni mucongo wa arume athatu aria moikaine ta Kariokos, ngumo yao iri kumana na bara ya Jerumani. Mbica ino iria ironania indo iria maruaga nacio mbara-ini iria ni bamwe na micinga na mikwanjo, ningi ni iratonia mibuko iria makuaga ya guikirio bindi ya mbara ya mbere ya thi iria yaruirwo gatagati-ini ka mwaka wa 1914 nginya mwaka-ini wa 1918. Maguru-ini mao kiri kimenyithia kuri njiarwa iria ciari kuo iria ciekuo na iria igoka igia kuga ati ona ungikua ukiruirira bururi waku ciana ciaku ni ikaririkana rito riaku. Ona gutwika micongo mingi tauni-ini ya Nairobi ni aria maruiriire wiyathi, imwe yaayo ta mucongo wa Dedan Kimathi na Tomboya iria i gatagati-ini ga tauni ni ikoragwo itanitio na barabara itiganite iri ta njira ya gutambura njamba ici. Ndia tukumona uguo ria tukuona micongo iyo ni tuonaga micongo ya bata muno ni tondu ni matumaga turirikane haria tumite. Micongo i bata muno tondu agikota ciana ciakwa itio Tomboya riu riria moka Nairobi mona muthuri ta Tomboya mucongo ucio wake ni nguhota kumatariria ari mundu waruiriire wiyathi wito wa Kenya. Mucongo wa president wa mbere wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta uria ukoragwo nyumba-ini ya micemanio ya KICC ni mucongo ugucagiriria agendi kuma mabururi-ini mageni. Kenyatta ekirite kiunduire bamwe na mutirima wake uri ruri rwa wathani wake. Kibaro-ini kia Uhuru Gardens ni mucongo wa njamba cia wiyathi ikibeicia bendera moko meri makumbateirie na ndutura iguru ruri ruri rwa kuonania thayo bururi-ini. Kibaro-ini gia kuburuka kia Uhuru Park uyu ni mucongo wa njamba cia Mau mutumia aranengereria muthuri irio ikiondo-ini egumbeirio thio nake muthuri akarorana mwena niguo matikamenyane gitumi kia njamba ici kwaga kurorana niguo matikage kumburana ona mbara ya sasa kana mundu aikio ngono ni nyakeru. Micongo ni gatagati-ini ka maundu maria makoragwo makiririkania muingi maundu maria mekikire tene na o mucongo ni ukoragwo na gitumi kiaguo na ugakorwo utariirie gitumi kiria gitumite ukorwo bari uri. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Masi wa Ndia wa Muriithi.